Nĩ tũĩ mũtino ũrĩa ũrokire kũrĩa Hillside na twĩna kĩeha kĩnene tũkĩmenya ciana iria irahĩire ndomu-inĩ na makĩria ciana 17 arĩa marakuire. Kĩeha gĩkĩ nĩ kĩnene na nĩ tũroria Akenya othe na andũ a wendi mwega mũthenya ũyũ wa kiumia tũũtege kũhoera ciana icio iria irakuire ona mĩciĩ yao na aciari ao, nĩ gũkorwo nĩ ũndũ mũritũ mũno gũte ũtũũro wa mwana wa mĩaka mĩnini. Tũragĩire na mweke ira twĩna atongoria a makanitha mangĩ gũthiĩ kũhoya harĩa mwaki ũcio warĩ na hakuhĩ na ciana icio irahĩire. Tũrahoya Mwathani amũkĩre ciana icio thĩinĩ wa gĩikaro gĩake kĩa ikenero. No ũmũthĩ kiumia nĩ tũroria Akenya na andũ othe a wendi mwega a Kristo tũhoe na tũke tũnyitanĩre na aya maracakaya, aya mena thĩna na ruo rũingĩ, aciari a ciana iria irakuire ona iria cirĩ thibitarĩ-inĩ, ona arĩa othe mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ, tondũ nĩ ũndũ mũritũ na wa kĩeha. Rekei ũmũthĩ tũrute mahoya maitũ, o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ, nĩguo Ngai ahote kũũmĩrĩria na kũhe thayũ ngoro cia arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Nĩ tũronire kahinda ga kũhoya hamwe na aciari amwe arĩa marĩ ona wagagu metereire kũigua ũhoro wa ciana na kũmenya kana ciana ciao ciĩ gatagatĩ-inĩ ga acio marahĩire. Na nĩ tũkũria aciari othe arĩa maroire ciana ciao kuma cukuru ĩno, o ũrĩa thirikari ĩratwĩra tondũ nĩ marageria kũmenya nĩ ciana irĩkũ itaramenyeka kũrĩa irĩ. Mũndũ ũroire mwana wake na atacoketie kana akatũma ndũmĩrĩri ya thimũ cukuru-inĩ, tũramũria na gĩtĩo mũhote kũhũra thimũ kana kwandĩka message, ona hihi gũtwara ciana ici citũ nĩguo igatarwo, nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ mũritũ na nĩ ũkaritũhĩra ciana ici matangĩtarwo na gũteithio na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya psychosocial. Koguo nĩ tũramũria tũigue ikaya na rĩtana rĩa thirikari tũcokie na njĩra ya message kana thimũ kũrĩ cukuru. No ithuothe tũrorio tũhoe mahinda ta maya rĩrĩa mũtino ta ũyũ kana kĩng'oki gĩũka, nĩ ihinda rĩa tũcokanĩrĩre tũigue twĩ hamwe, tũnyitanĩrĩre na acio mena thĩna na maritũhĩirwo, tũmateithĩrĩrie matikae gũkua ngoro. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai nĩ atũnyitĩrĩire o ũrĩa thaburi yugaga, Mwathani arĩ hakuhĩ na arĩa maritũhĩirwo, arĩa maracakaya. Thaburi ĩyo ĩratwĩra Ngai arĩ hakuhĩ na ithuĩ ona rĩrĩa kwĩna kĩrĩro. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mahoya kũrĩa Hillside magũtongorio kũu nĩ atongoria a ndini mwanya mwanya, na nĩ tũrahoya o mũndũ harĩa arĩ kiumia-inĩ gĩkĩ tũhoere ciana icio, tũhoere mĩciĩ yao, aciari ao mũno, nĩguo makorwo nĩ makũhorera ngoro, na tũhoere ona andũ a cukuru ĩrĩ yothe ona matũra ma Endarasha arĩa makoretwo nĩo mokire gũteithĩrĩria mwaki ũcio waumĩra. Ngai arotũhe hinya wa kũnyitanaga rĩrĩa kwagĩa na mũtino, no mũno mũno atũhe hinya atĩ nĩ tũgũkorwo na ngoro ya gũteithĩrĩria. Tũracokeria ngatho thirikari na arĩa othe mararuta wĩra ũcio wa kũgeria kũmenya ciana icio nĩ irĩkũ, o tũkĩmenyaga nĩ wĩra mũritũ, tũkamahoera Ngai amarathime. Tũrarĩ na mweke wa gũkorwo nao na tũkamacokeria ngatho. Ngai akorwo nao ona amarathime. Mwathani ahurũkie ciana icio na amahe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheru wa hingo ciothe na ũmatheragie marohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Nĩ tũĩ mũtino ũrĩa ũrokire kũrĩa Hillside na twĩna kĩeha kĩnene tũkĩmenya ciana iria irahĩire ndomu-inĩ na makĩria ciana 17 arĩa marakuire. Kĩeha gĩkĩ nĩ kĩnene na nĩ tũroria Akenya othe na andũ a wendi mwega Mũthenya ũyũ wa kiumia tũũtege kũhoera ciana icio iria irakuire ona mĩciĩ yao na aciari ao, nĩ gũkorwo nĩ ũndũ mũritũ mũno gũte ũtũũro wa mwana wa mĩaka mĩnini. Tũragĩire na mweke ira twĩna atongoria a makanitha mangĩ gũthiĩ kũhoya harĩa mwaki ũcio warĩ na hakuhĩ na ciana icio irahĩire. Tũrahoya Mwathani amũkĩre ciana icio thĩinĩ wa gĩikaro gĩake kĩa ikenero. No ũmũthĩ kiumia nĩ tũroria Akenya na andũ othe a wendi mwega a Kristo tũhoe na tũke tũnyitanĩre na aya maracakaya, aya mena thĩna na ruo rũingĩ, aciari a ciana iria irakuire ona iria cirĩ thibitarĩ-inĩ, ona arĩa othe mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ, tondũ nĩ ũndũ mũritũ na wa kĩeha. Rekei ũmũthĩ tũrute mahoya maitũ, o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ, nĩguo Ngai ahote kũũmĩrĩria na kũhe thayũ ngoro cia arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ. Nĩ tũronire kahinda ga kũhoya hamwe na aciari amwe arĩa marĩ ona wagagu metereire kũigua ũhoro wa ciana na kũmenya kana ciana ciao ciĩ gatagatĩ-inĩ ga acio marahĩire. Na nĩ tũkũria aciari othe arĩa maroire ciana ciao kuma cukuru ĩno, o ũrĩa thirikari ĩratwĩra tondũ nĩ marageria kũmenya nĩ ciana irĩkũ itaramenyeka kũrĩa irĩ. Mũndũ ũroire mwana wake na atacoketie kana akatũma ndũmĩrĩri ya thimũ cukuru-inĩ, tũramũria na gĩtĩo mũhote kũhũra thimũ kana kwandĩka message, ona hihi gũtwara ciana ici citũ nĩguo igatarwo, nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ mũritũ na nĩ ũgaritũhĩra ciana ici matangĩtarwo na gũteithio na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya psychosocial. Koguo nĩ tũramũria tũigue ikaya na rĩtana rĩa thirikari tũcokie na njĩra ya message kana thimũ kũrĩ cukuru. No ithuothe tũrorio tũhoe mahinda ta maya rĩrĩa mũtino ta ũyũ kana kĩng'oki gĩũka, nĩ ihinda rĩa tũcokanĩrĩre tũigue twĩ hamwe, tũnyitanĩrĩre na acio mena thĩna na maritũhĩirwo, tũmateithĩrĩrie matikae gũkua ngoro. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, Ngai nĩ atũnyitĩrĩire o ũrĩa Thaburi yugaga, Mwathani arĩ hakuhĩ na arĩa maritũhĩirwo, arĩa maracakaya. Thaburi ĩyo ĩratwĩra Ngai arĩ hakuhĩ na ithuĩ ona rĩrĩa kwĩna kĩrĩro. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mahoya kũrĩa Hillside magũtongorio kũu nĩ atongoria a ndini mwanya mwanya, na nĩ tũrahoya o mũndũ harĩa arĩ kiumia-inĩ gĩkĩ tũhoere ciana icio, tũhoere mĩciĩ yao, aciari ao mũno, nĩguo makorwo nĩ makũhorera ngoro, na tũhoere ona andũ a cukuru ĩrĩ yothe, ona matũra ma Endarasha arĩa makoretwo nĩo mokire gũteithĩrĩria mwaki ũcio waumĩra. Ngai arotũhe hinya wa kũnyitanaga rĩrĩa kwagĩa na mũtino, no mũno mũno atũhe hinya atĩ nĩ tũgũkorwo na ngoro ya gũteithĩrĩria. Tũracokeria ngatho thirikari na arĩa othe mararuta wĩra ũcio wa kũgeria kũmenya ciana icio nĩ irĩkũ, o tũkĩmenyaga nĩ wĩra mũritũ, tũkamahoera Ngai amarathime. Tũrarĩ na mweke wa gũkorwo nao na tũkamacokeria ngatho. Ngai akorwo nao ona amarathime. Mwathani ahurũkie ciana icio na amahe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheru wa hingo ciothe, na ũmatheragie marohurũka ũhoro, nĩ gũtuĩke guo.